Nĩ thabarĩ ĩratũtwara nginyagia itũra rĩũĩkaine ta Kilutai wodi-inĩ ya Mbololo thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta thĩinĩ wa rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa nyamũ. Na akorwo ndũrĩ weyonera kana ũkaigua mũtĩ ũtuĩkĩte mũciĩ kũrĩ bamĩrĩ ya Juliet Samba, mũtĩ-inĩ ũyũ wa Mambuyu nĩkuo metaga mũciĩ. Juliet nĩ nyina wa ciana 6 na aroiga gĩtũmi gĩake na mũthuri wake gũtua itua rĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩtango kĩrĩa makoretwo makĩgerera kwao mũciĩ kuma kũrĩ nyaciarawe. Kitu cha kunifanya nikaja kuishi hapa ni mahali ngumu nimepitia kwa mama Via. Pia pale mahali tulikuwa tunaishi kwa mama Via hakuna amani. Mtoto kama huyu akiingia kwa nyumba kidogo, wewe unachafua nyumba. Na mnisaidie kuchota maji. Sasa ukiangalia mtoto kama huyu atachota maji wapi? Kĩrĩa kĩramwĩkĩra kĩeha makĩria nĩ tondũ atigĩtie mĩeri 3 agĩe mwana na ndoĩ akarutia kũnarĩkĩrĩrie kũ tondũ ndarĩ na ũhoti. Alafu nikitazama pia hapa mahali tuko, nimeona hapa kusioni dispensary yenye iko karibu. Mpaka nitoke hapa niende Kambito ama Kulele. Kwa sababu sasa hata nikiangalia hivi sasa nimebaki tu miezi 3. Ona kũrĩ o rĩrĩa andũ amwe maraiguire igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ ĩno nĩmekinyĩtie gũkũ na kũmerĩra ũteithio. Kwa kweli ukiwa hapa ni hali ngumu. Maji yanatoka mbali, kama mahali pa kulala ama kupumzika ni kama hapa, basi hata chakula kupata ni kazi ngumu. Maana nimekuja nikashuhudia kwamba anakaa kwa hali mbaya. Na sisi kama jamii sasa hivi vile tumeamua ni kwamba tukipata material tunaweza kumjengea nyumba. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩhoka cibarua cia o mũthenya iria rĩmwe ikinyaga nĩ kwaga na matingĩhota gwĩkomborera nyũmba. Bado hatujajua mbele kutakuwa vipi wala nyumba. Maana hata chakula yenyewe hivi mimi ndio najikakamua. Yeye akipata kibarua afanye na mimi nikiwa na nguvu nikate hizo vigongo zilizo chini nichome makaa. Ona marĩ na mwĩhoko wa atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya maũndũ mao nĩ marĩcenjia, kĩndũ gĩa bata kũrĩ o nĩ thayũ wa ngoro na meciria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.